Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai.
gwathadika hoto Ndikama rugenda-inĩ Nĩrwang'aragu na nyota Mwathani ndũthaitĩre na thĩna na magerio Mwathani wakwe mbere Igacoka gwa Saitani Njĩrĩgĩrĩire muoyo Kwa inegerete mukuri ajike urie kwenda roho kwa mwaririria tukandige thina nigukorwo ndio muthini ngoro yakwa thĩinĩ Muno muno Nikujiuria Uragacwo urokugio Ndeire ikwendete Mwonokia Jesu witũ Ndiagoka na mumenye Tondũ ti mũrũ wa ndamwa Igaria ciĩranĩro Saitani aroto Ucukani uri itho Nigetha tuthie rugendo Tugikinye Sayuni Gikeno tukona iguru Twarikia kuhotana Nake Saitani na andũ ake Maikio mwaki-inĩ mũru Na merire meia narua Utanacoka rĩngĩ iũria rĩa makwendete Roho waku mũtheru nĩguo mahote Saitani mwene nduma na itho Mwathani gwathadika hoto Ndikama rugenda-inĩ Nĩrwang'aragu na nyota Mwathani ndũthaitĩre na thĩna na magerio Mwathani wakwe mbere Igacoka gwa Saitani Njĩrĩgĩrĩire Hallelujah. Mwathani arogocwo muno ukiri mwega rucini ruru rwa muthenya wa umuthi wiho na wina thayo wa Ngai na wina gikeno kia Ngai nie ndiho na ndina wega wa Ngai na ndina thayo wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai uria wĩ igũrũ mũno na ngagĩa na ũira nĩ mũrũ wa Ngai na ngagĩa na ũira aikarĩte guoko-inĩ kuorio kwa Jehova Ngai ngakena nĩ kũmenya niwe wanjĩhokera mũthenya ũyũ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ ngacokia ngatho na ngakena nĩ tondũ wa thikũ icio anjĩhokeire mahoya ma rũcinĩ ngera Ngai nĩ thengio mũno Mwathani arogocwo wĩ karibu sana o harĩa ũrĩ arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya matũũra-inĩ matiganĩte Ngai witũ
amũrathime na amwĩke wega. Tũrĩ ũtungata-inĩ ũrĩa twĩhokeirwo niĩ nawe nĩ Mwathani, na tũkehokerwo hinya mwerũ, na tũkehokerwo ũtungata mũritũ na wĩna hinya. No Ithe, Mũriũ na Roho Mũtheru nĩ matũtongoragia na nĩ matũrĩithagia na nĩ matũmenyagĩrĩra. Rũciinĩ rũrũ twĩtigithũkanĩtie na ũru wothe wa Saitani, tũgetigithũkania na mbara ciothe cia ndaimono, tũgetigithũkania na mĩbango yothe ĩrĩa ũrĩa mũũru atũbangĩire, tũkeyohithania na wega wa matu-inĩ, na tũkeyohithania na ũtugi wa matu-inĩ. Ngai witũ atherie meciria maitũ ona ngoro citũ. Ngai witũ atherie mĩĩrĩ ĩno itũ, nĩ tondũ nĩ hekarũ yake, na twahoya gũtherio na kwamũrwo nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twacokia ngatho Mwathani nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Nĩ tuonete ũtwĩhokeire marũciinĩ maya, na nĩ tuonete ũtwaranĩte hamwe na ithuĩ. Rũciinĩ rũrũ tũreganĩte na wara wothe wa Saitani, na tũkaharagania wara wothe wa ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Thayũ na ũtugi wa Ngai witũ ũrogĩa hamwe na ithuĩ. Ngai ũretĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ. Tweiga moko-inĩ maku tũgĩkwĩra nĩ thengio Mũthamaki wa thamaki. Tweiga harĩwe tũgĩkwĩra nĩ ngatho Jesũ kĩgongona kĩa ma. Tũkĩregana na magongona mothe marĩa marutĩtwo nĩ ndaimono igũrũ ritũ. Tũkĩregana na mĩario yothe yarĩtio nĩ Saitani igũrũ ritũ hamwe na andũ ake. Tũkĩregana na ikuũ iria twathĩrĩirio thĩinĩ witũ. Tũkaregana na mĩbango yothe mĩũru tũbangĩirwo thĩinĩ witũ. Tũkeyohorithania na mogwati na mĩtino yothe ya Saitani. Twĩyohithanĩtie na kiugo kĩa Ngai witũ kĩrĩa gĩtatoragio, kĩrĩa gĩtacenjagia na kĩrĩa gĩtoranagia mbara cia mĩthemba yothe. Ngai tũririkane, no tũrĩithie, no tũtungate, no tũmenyerere. Ndaria kĩrathimo rũciinĩ rũrũ kũrĩ athuri aya na atumia, na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ndaria ũtugi waku Mwathani. Twahoya Ngai kĩgongona kĩa mo tũiguĩrĩre tha, no twarane hamwe na ithuĩ, ũikare hamwe na ithuĩ, ũtũhe ũũgĩ ũrĩa wa ma, no tũhe ũmenyo ũrĩa wa ma, ũrĩa umanaga na kũrĩ we. Tũtigithũkanie na ũkoroku wa mbeca, tũtigithũkanie na ũkoroku wa maũndũ ma gũthira, tũtigithũkanie na mbara ciothe cia Saitani. Wara wothe Saitani angĩkungia kĩgongona-inĩ, Jehova nĩ tũreganĩte naguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũtorania wa Ngai witũ nĩ mũingĩ, na wĩhokeku wa Ngai witũ nĩ mũingĩ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ othe, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku Ngai, ndaria wĩhokeku waku igũrũ rĩa andũ aku. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na wĩ mwĩhokeku, ĩtĩkĩra gũtũiguĩrĩra tha. Ndaharagania operation yothe ĩrathiĩ na mbere ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Magongona mothe mararĩkĩrĩra kũrutwo tũburi-inĩ, magongona mothe mararĩkĩrĩra kũrutwo nyũmba-inĩ cia Freemasons. Ndaharagania ũũgĩ na wara wa all the sorcerers thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaharagania magongona mao na thakame ya Jesũ Kristo. Ndokĩrĩra wara wothe wa Saitani, ndokĩrĩra mĩbango yothe ya ndaimono. Magongona mothe mararutwo merekeirio na kũrĩ ithuĩ matigũtũkinyĩrĩra na matigũtuona. Ithuĩ wara wa Saitani ndũgũtũkinyĩrĩra, nĩ tondũ nĩ tũrĩ na ũũgĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaharagania magongona mothe marĩa mararutwo merekeirio barabara-inĩ, marĩa mararutwo merekeirio mĩciĩ-inĩ itũ, marĩa mararutwo merekeirio kũrĩ ithuĩ na kũrĩ ciana citũ. Ndaregana na magongona maya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndaregana na mĩario yothe ĩrario tũkĩorotagwo. Ndaregana na mĩbango yothe tũrabangĩrwo. Ndaregana na uge wothe wa mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Ndaregana na mbara ciothe ciumĩte kusimu na mbara ciumĩte tũnua-inĩ twa andũ. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, twĩ guoko-inĩ gwaku, tũrĩithie, ũtũtungate na ũtũmenyerere. Na nĩ tondũ wa wĩhokeku waku, Ngai kĩgongona kĩa ma, reke mũtũrĩre witũ ũkorwo wĩ moko-inĩ maku, reke mũikarĩre witũ ũkorwo wĩ moko-inĩ maku, reke wĩhokeku waku ũkorwo wĩ moko-inĩ maku, ũkorwo wĩ moko-inĩ maitũ, nĩgetha ũtwarane hamwe na ithuĩ ona ũtwĩke maũndũ manene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo, Mũthamaki wa thamaki. Ngai rũciinĩ rũrũ nĩ rwega, twaingĩra mathibitarĩ mothe marĩa kũrĩ andũ makomete, marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja na marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya. Ndaria kũhona igũrũ rĩa andũ othe marwarĩte.
ndakararia mũrimũ wa cancer, ndakararia mũrimũ wa arthritis arĩa othe marwarĩte, ndakararia mũrimũ wa asthma, ndakararia mũrimũ wa diabetes. Ndetĩkia Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, we nĩwe ũkũharũrũkia high blood pressure ĩrĩa ĩna andũ aku, ndetĩkia nĩ ũkũhonia andũ aku. Rũcinĩ rũrũ mũthamaki wa thamaki, mũraika wa kuohorana arĩ hamwe na ithuĩ, mũraika wa kuohorana arĩ hamwe na ithuĩ. Reke tuohorwo rũcinĩ rũrũ, reke Ngai kĩgongona kĩa matuohorwo mĩrimũ-inĩ, tuohorwo mathĩna-inĩ, tuohorwo ũru-inĩ wothe, nĩ tondũ thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ tũiganĩte. Kiugo gĩaku reke gĩtũtongorie, gĩtũrute na gĩtũrĩithie na gĩtũmenyerere, na tondũ wa tha ciaku Mwathani tũiguĩrĩre tha maũndũ-inĩ mothe. Twakararia mĩrimũ yothe ya ndaimono, twakararia ndwari ciothe, na twakararia igeranio ciothe cia Saitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndahitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana cia ngenge, ndamahitha guoko-inĩ gwaku, ndamanengerana guoko-inĩ gwaku, kũrĩa kũĩ kũhurunja, kũrĩa kũĩ kũharagania, na no guoko kũrĩa kũĩ gũtira wega, no guoko kũrĩa kũĩ gũcokanĩrĩria. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩa Ngai witũ nĩ rĩrĩ hinya, rĩtwa rĩa Ngai witũ nĩ rĩrĩ ũhoti. Jesu mũrĩithi mwega, Jesu mũthamaki wa thamaki, Jesu we ũiyũrĩtwo nĩ tha, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Twarana hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũtorania waku reke wonekane, hinya waku reke wonekane. Kiumia gĩkĩ nĩ tũkoretwo twĩ hamwe nawe, ngumo na ũgooci nĩ ciaku. Nĩ tũgereire maruo-inĩ, tũkagerera mĩrimũ-inĩ, tũkagerera mathĩna-inĩ, no ndũrekete maũndũ maya mothe matũhobanĩrie. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, ndũrekete tũhobanĩrio nĩ maũndũ maya, ndũrekete tũhobanĩrio nĩ ũru ũyũ. Jesu mũthamaki wa thamaki nĩ thengio. Twarana na ithuĩ mũthamaki wa thamaki, nĩ twetereire gũkuona maũndũ-inĩ mothe, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Nyombi, nakone ngera ngoro
akĩgĩa ruo ngoro agĩthiĩ kĩgongona-inĩ ena ruo rwa ngoro ũkĩmũtirĩra gĩthithi kĩmwehereria ruo
Murata wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngoro yakwa nĩndakũinyihiria, ngoro yakwa nĩndakũnenehia mũno Mwathani, na Ngai witũ atũiguĩrĩre tha na etĩkĩre gwĩka maũndũ manene igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ. Nĩtũthiĩte wega na twĩ thĩinĩ wa Jeremia 15 na nĩtũthomete laini cigana ũna thĩinĩ wa Jeremia 15 nĩ tondũ nĩtwambĩrĩirie na no tũgũthiĩ tũgĩthomaga maũndũ maritũ mũno marĩa marĩtio nĩ mũnabii Jeremia, na nĩ Ngai ũmagereirie kanua-inĩ gake. Nĩ maũndũ maritũ, nĩ maũndũ me thĩinĩ mũno, na nĩ maũndũ mataũkĩkaga wega mũndũ thĩinĩ wa Roho Mũtheru wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ngwendaga nĩgetha tũtikae kũũrĩrwo tondũ nĩtũtukanĩtie maũndũ maingĩ, twambĩrĩrie o harĩa Jeremia 15 kamũra-inĩ ka mbere nĩgetha tũthiĩ na mbere na Jeremia 15. Mwathani arogocwo. Ningĩ Jehova akĩnjĩra atĩrĩ, ona Musa na Samueli mangĩkorwo marũgamĩte mbere yakwa-rĩ, ndingĩrũmbũiya ũhoro wa andũ aya, marutũrũrei mehere mbere yakwa, ndige kũmona mathenge o gũthenga. Nĩwaririkana tũkĩaria gĩtũmi kĩa Ngai witũ kwaria ciugo icio, nĩwaririkana tũgĩthĩgĩrĩria gũteithio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, na agatũtongoria mũno, agatũhe ũtaũku kuma Roho-inĩ Mũtheru wake, tũkaririkanio ũrĩa Musa atongoragio nĩ Ngai, tũkaririkanio ũrĩa Samueli atongoragio nĩ Ngai, na Ngai akĩhĩta nao akĩra Jeremia nĩ tondũ wa waganu wa andũ na nĩ tondũ wa mehia ma andũ, ona andũ aya erĩ anengerete ũtongoria mũritũ ũguo wa Isiraeli, ona mangĩrũgama mbere yake ndangĩmaigua. Ngwĩciria nĩtwaririkana ũndũ ũcio. Na ngĩkwĩra Musa aragwetwo nĩ gũtongoria ciana cia Isiraeli, ngĩkwĩra Samueli aragwetwo nĩ tondũ moko-inĩ make nĩ marĩ na hinya wa kwamũra athamaki, na amũrire athamaki erĩ, agĩitĩrĩria mũndũ ũgwĩtwo Saũlũ maguta, na nowe waitĩrĩirie Daudi maguta. Mwathani arogocwo. Maandĩko magathiĩ na mbere makoiga atĩrĩrĩ, Ngai nĩwe woigire ndingĩrũmbũiya ũhoro wa andũ aya, na akĩrwo marutũrei mehere mbere yakwa, ndige kũmona mathenge o gũthenga. Nĩwaririkana tũkĩaria ũhoro ũcio, na nĩ ũhoro waingĩrire mũno thĩinĩ wa andũ, na nĩ ũhoro wa makĩria andũ. Nĩ harĩa andũ manjũririe ciũria, na ciũria icio ikĩritũha mũno, no Ngai witũ no mwĩhokeku tondũ Roho wa Ngai nĩ acicokirie na njĩra ĩrĩa acicokirie nayo. Kamũra-inĩ gake rĩkoiga atĩrĩrĩ, na nĩgũgagĩkinya atĩrĩ, atĩ mangĩgakũria ũũ, tũgũgĩthenga tũthiĩ nakũ? We nawe ũkĩmera atĩrĩ, Jehova ekuga ũũ, arĩa mathĩrĩirio gĩkuũ-rĩ, nĩmagĩkue. Ngwĩciria nĩwaririkana, onao arĩa mathĩrĩirie kũũragwo na rũhiũ rwa njora, nĩmakoragwo na rũhiũ rwa njora. Onao arĩa mathĩrĩirio ng'aragu, nĩmakagwatwo nĩo. Onao arĩa mathĩrĩirie gũtahwo, nĩmagatahwo. Maũndũ maya nĩ maũndũ maritũ mũno, atĩ angĩkorwo wathĩrĩirio gĩkuũ kĩa rũhiũ rwa njora, no gĩgũgũkinyĩra. Angĩkorwo wathĩrĩirio gĩkuũ kĩa ng'aragu, ng'aragu ĩyo no ĩgũgũkinyĩra na nĩĩgũkũraga. Angĩkorwo wathĩrĩirie gũtahwo, no ũgũtahwo. No maũndũ maya mothe maroka kuma kanua-inĩ ka Jehova, akĩarĩria ndungata yake yetagwo Jeremia, mũnabii Jeremia, mũnabii ũmwe warĩa mĩnja, mũnabii ũmwe warĩa nene, na gatagatĩ-inĩ ka mũgambo ũcio nĩ marakara ma Ngai
nĩ tondũ wa mehia na mawaganu maitũ. Mwathani arogocwo. Ndathi ũguo nĩgetha ũthiĩ ũririkanĩte kamũra-inĩ ga gatatũ, maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, niĩ na niĩ ngakĩmathĩrĩria mũthiro wa mĩthemba ĩna. Bwana asifiwe sana. Mũthiro wa mĩthemba ĩna. Haleluya. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Tathikĩrĩria mũthiro wa mĩthemba ĩna. Rũhiũ rwa njora rũkamakora rũragane. Na angĩ matarũrangwo nĩ magui. Haha naho nĩ ndĩrendaga twĩcirie ũhoro waho mũno, nĩkĩo ndĩracokera nĩgetha ũnyite. Na angĩ matarũrangwo nĩ magui, na angĩ maneanwo harĩ nyamũ cia rĩera-inĩ, na angĩ maneanwo harĩ nyamũ cia gĩthaka, imarĩe imanine. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia na atũhe ũgĩ. Nĩ andũ aigana me tũburi-inĩ na monjete na membĩrĩra nĩ tondũ wa roho wa magui? Nĩ andũ aigana makomete mbĩrĩra ũmũthĩ nĩ tondũ wa roho wa magui? Nĩkĩo ndakwĩra haha nĩndĩrenda tũgwete na twĩcirie nĩgetha tũmenye nĩ atĩa. Nĩ ciana cigana mũrerete cia ndigwa, aciari ao makuĩte nĩ tondũ wa roho wa magui? Mwathani arogocwo. Nĩ andũ aigana mĩciĩ yao ĩtuĩkĩte maganjo nĩ tondũ wa roho wa magui? Tarora, mũrimũ wa magui nĩ ũrĩkũ? Mũrimũ wa magui nĩ wa ũmaraya. Mũrimũ wa magui nĩ wa ũkoroku. Reke hũthĩre mĩrimũ ĩyo yerĩ. Ũkoroku na ũmaraya nĩ mũrimũ wa magui. Bwana asifiwe sana. No njiguĩke ta ndĩroiga ũrĩa gũtarĩ, na ta ndĩroiga wegai, no we your sister akuire nĩkĩ? Githĩ ndakuire nĩ HIV? Ciana icio ũrarera ciake rĩ, githĩ ndũracirera nĩ tondũ wa roho wa magui? Mwathani arogocwo. Mami witũ akuire nĩkĩ? Na baba witũ akuire nĩ tondũ wa roho wa magui? Githĩ nduona marakara ma Ngai nĩ makinyĩrĩire thĩ ariũ na arĩ ithe witũ? Githĩ nduona ũũru nĩ ũkinyĩrĩire thĩ? Bwana asifiwe sana. Nĩ ciana cigana cikinyĩrĩirwo nĩ roho ũyũ wa magui na ikanyitwo nĩ mĩrimũ mĩthũku, angĩ matigĩirwo nĩ aciari ao, ariũ na arĩ ithe witũ? Taririkana na wĩcirie, itũũra-inĩ rĩ, nĩ andũ aigana mathikĩtwo nĩ tondũ wa roho ũyũ wa magui? Ũkoroku ũyũ wa mwĩrĩ andũ makoragwo naguo rĩ, ũkoroku ũyũ wa mwĩrĩ andũ makoragwo naguo rĩ, ariũ na arĩ ithe witũ rĩ, githĩ ndwamenya nĩ roho wa magui? Bwana asifiwe sana. Ngui nĩ ngoroku na ngui ĩrĩ roho wa ũmaraya. Bwana asifiwe sana. Na ndakwĩrire Jeremia aragia maũndũ me thĩinĩ, wĩcirie, ũteithĩtio nĩ roho mũtheru wa Ngai. Ngai witũ nĩ akũhe meciria matheru. Ngai witũ nĩ atũhe ngoro theru, na tũtaũkwo na tũmenye nĩ tũthikĩte andũ aitũ aingĩ nĩ tondũ wa roho ũyũ wa ũkoroku wa mwĩrĩ, nĩ tondũ wa roho wa ũkoroku ũyũ wa ũmaraya, roho ũyũ wa magui. Na angĩ matarũrangwo nĩ magui. Roho ũyũ tarũrĩte andũ aigana ariũ na arĩ ithe witũ? Ĩ nĩ ũĩ, ona we ndwĩyũĩ, ona niĩ ndiĩyũĩ. Nĩ mũramenya roho ũyũ nĩguo ũranina thĩ, roho wa andũ gũtarũrangwo nĩ magui? Mwathani arogocwo. Ngai akĩrakara akĩra Musa, akĩra mũndũ ũgwĩtwo Jeremia, ona Musa na Samueli mangĩrũgama mbere yakwa mathaithanĩrĩre andũ aya, tondũ nĩ andũ arĩa amwe a arĩa manathaithanĩrĩra thamaki, nĩ andũ amwe a arĩa manatongoria kĩrĩndĩ na thĩna, ndingĩmaigua. Na nĩkĩo ndoiga andũ nĩ ngũmanengerana mathiĩ matarũrangwo nĩ magui. Mwathani arogocwo. Angĩ nao marĩo nĩ nyoni cia rĩera-inĩ.
Ngai tuiguirire tha tondu ti theru marakara maku ni makinyereire thi. Tarora roho wa magui umite na njira nditu muno na urumite na njira nditu muno tondu na ihiko cia rume kwa rume na ihiko cia tumia gwa tumia no roho wa magui na no roho wa ukoroku. Mwathani arogocwo. Spirit ya lesbianism na gayism ni spirit ya ukoroku wa mbeca na mwiri, na ni roho wa magui, na ni roho ureketwo utarurange thi ni tondu wa waganu wa andu. Mwathani arogocwo. Uguo wi hari uri, wi muthuri wi mutumia, wi mwanake wi muiritu, na ni uri roho wa gayism na ni uri roho wa lesbianism, menya ni roho wa magui, na mwene thi ni murakaru niwe. Gutiramakania mutongete nginya ku gaysi, gutiramakania mutongete nginya ku lesbianisi, gutiramakania no mwene thi tondu ti yanyu ni kumenya mutamenyaga thi ti yanyu. Na nikio Ngai yoririe Ayubu ta wihande ta mundu rume ngurie kiuria Ayubu, itugiire inyitirire thi no ni wiharire. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ona andu aria ogi muno ri ni moi thi nyitirirwo niki. Thi no ni ya ni ya Ngai, na Ngai yo ni murakaru ni ithuĩ ni tondu wa mawihia na mawaganu maitu. Ni andu igana managerera kigongona-ini giki kia lesbianism, ni andu igana manekora thiini wakio, ni andu igana manekora kigongona-ini giki kia gayism. Ni muwe ciana cianyu ni kumuinukira imuinukagira hwaini, no mutimenyaga kuria ciatinda. Na nikio twirigite gukorwo na igongona ria ciana, tugithaithanirira ciana citu tuthomete maandiko thiini wa ibuku ria Ayubu, ati ni macokanagirira na makagia na kiririkano gia guciarwo kwao o umwe, na hindi iyo imwe magikorwo mari kuo ria mukuru wao, nake ithe wao agithii keheri-ini akimarutira igongona riruo muno na igongona ria goro muno. Matigakorwo ni mararuma Ngai na ngoro ona kana ni marehia. Mwathani arogocwo. Ayubu akaruta igongona ria kuherera ngoro cia ciana ciake, Ayubu akaruta igongona ria kuherera meciria ma ciana ciake, na Ngai witu akagocwo. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ngai ni atuiguirire tha ati na angi maneanwo hari nyamu cia riera-ini, nao angi maneanwo hari nyamu cia githaka imari imanine. Aria matarurangwo ni magui, aria matarurangwo ni nyamu cia githaka, aria matarurangwo ni nyamu cia riera-ini, nyamu cia githaka ciero imari imanine. Bwana asifiwe sana. Ngai ni atuiguirire tha na Ngai witu aiguirire ruciaro rwitu tha. No ukorwo wi muciari mwega muno na muciari urugamite mwanya-ini wega muno, no roho wa ukoroku uikio kuri ciana ciaku ni ndaimono, na kurwaga gutwika uguo thiini witu. Turogitirithia ciana citu uthamaki-ini wa Ngai na turege nacio, na tucihoyagire muthenya no tuku ni tondu wa wega no tugi wa Ngai. Mwathani arogocwo muno. Nyamu cia githaka ni iriku? Tareke tuwe roho wa raping. Tareke tuwe roho wa raping ali na ithe witu. Bwana asifiwe sana. Ukoraga mundu rume uranyita kana ka miaka 5 ewa miaka 40 kana e muthuri, giko kiu ni kia mundu kana ni kia nyamu. Bwana asifiwe sana. Ukoraga mutumia uranyita kamwana kanini, giko kiu ni kia mundu kana ni kia nyamu. Bwana asifiwe sana. Nikio turero tukurekererio kuri nyamu cia githaka itutamburange. Ngai witu ni atuteithie ariu na ari ithe witu. Ngai witu ni atwike maundu manene no tugi wake ukorwo wi muingi. Mwathani arogocwo muno. Tareke tuthome kamera-ini ga kana. Na ningatuma macangagio kundu guothe kuria guthamakagwo ni athamaki a guku thi
nĩ ũndũ wa Manase mũrũ wa Hezekia mũthamaki wa Juda, nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ekire gũkũ Jerusalemu. Ngwĩciria twakinyĩte hau ũguo. Bwana asifiwe sana. Nĩ twataũkwo nĩ maroho maya matũmĩte Ngai arakare ona ũmũthĩ. Nĩ twataũkwo kĩrĩa kĩratũma Ngai oige na anĩrĩre na mũgambo mũnene atĩ ona Musa na Samueli mangĩkorwo marũgamĩte mbere yakwa ndingĩmathikĩrĩria. Jeremia nĩ njũĩ nĩ amakire nĩ mũgambo ũyũ, onawe no ũkũmakie. Bwana asifiwe sana. Onawe no ũkũiguithie kĩeha, ũrigwo atĩrĩrĩ, kaĩ marakara maya mahana atĩa? Kawaganu ũyũ ũtariĩ atĩa? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ mĩĩrĩ ya ciana cigana atĩa yanakorwo ĩtetwo gĩthaka? Nĩ mĩĩrĩ ya anake maigana atĩa manakorwo matetwo gĩthaka? Airĩtu, na rĩu thĩna nĩ kũũru, ariũ na ithe witũ, tondũ kesi cia raping ti rĩrĩa tũigaga no tũirĩtu tũrarĩpwo. Nginya tũhĩĩ nĩ tũrĩpagwo ũmũthĩ ũyũ, nginya athuri akũrũ nĩ marĩpagwo ũmũthĩ ũyũ, atumia akũrũ nĩ marĩpagwo. Waganu ũyũ nĩ ũkinyĩrĩire Ngai. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩ ti ihinda rĩa gũtiga cũcũ wanyu wiki gĩtanda-inĩ. Rĩrĩ ti ihinda rĩa gũtiga cũcũ wanyu wiki gĩtanda-inĩ, tondũ kwĩna nyamũ mũndũ ĩthiũrũrũkaga ũtukũ ĩkĩgeria kũhurunja na kwananga mbeũ cia thuria cia kũrũ na atumia cia kũrũ. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha mũno. Waganu ũcio Ngai witũ aũrora na ũrũthĩrĩria, akĩra Jeremia tiga kũhoera andũ aya. Jeremia, andũ aya ndingĩmaigua, andũ aya ndingĩmathikĩrĩria, na tiwe gũtũma ndĩmaigue Jeremia. Reke ngwĩre, ona mũndũ ũgwĩtwo Musa na Samueli mangĩrũgama mbere yakwa-rĩ, makorwo marathaithanĩrĩra andũ aya ndingĩmaigua. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Rũrũ nĩ ruo rwa waganu ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa andũ a Ngai. Na haha Ngai araria ngoro yake ũrĩa ĩtariĩ. Nĩ ndakaru nĩ tondũ witũ. Nĩ ndakaru nĩ tondũ witũ. Ũmũthĩ ti ihinda rĩa gũtiga mamu wanyu mũkũrũ wiki gĩthaka-inĩ. Nĩ arorwo wega na arangĩrwo. Bwana asifiwe sana. Ũmũthĩ ti ihinda rĩa gũtiga guka wanyu nyiki nyũmba ta ĩno. Nĩ arangĩrwo na ikario. Na ikario nĩ andũ maramenya wega. No menye no kũrĩ roho ikagio githĩ nduonire kwĩ hĩndĩ kwarĩ mũndũ wetagwo Wanjirũ wa Kamau Mũirũ. Na ndũkae kwenda gũthondeka atĩ ndĩroiga Wambũi wa Otieno. No igua, niĩ ndauga Wanjirũ wa Kamau Mũirũ. Sawa sawa. Githĩ ndĩrona ngwatanĩro ĩrĩa ĩgĩaga na anake anyinyi na andũ aya akũrũ mathiĩte kũrĩma mĩgũnda kũu. Mwathani arogocwo. Gĩko kĩroimĩra na gĩko gĩtarahithĩka. Na andũ makoiga nĩ right yake, nĩ right yoyo. Tũtirĩtwo tũhikia cũcũ. Mwathani arogocwo. Niĩ ndingĩkũhikia wĩ mũkũrũ kũngĩra na mĩaka 5, no niĩ no ngũhikie we ndĩ mũkũrũ gũgũkĩra na mĩaka ona 10. We wĩ hau we, no ndirakĩhikania, nĩ kwaria tũraria. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia ariũ na arĩ ithe witũ, tondũ waganu nĩ ũkĩrĩte njano. Thĩno tũrĩ ĩhana Jeremia 15. Na nĩho ndakwĩrire kuma Jeremia 15 maũndũ nĩ megũthiĩ macenjetie, na nĩ tũgũthiĩ tũtaũkĩtwo nĩ Jeremia na njĩra ĩngĩ, tondũ nĩ arĩtie maũndũ maritũ mũno na maũndũ me thĩinĩ mũno. Mwathani arogocwo. Tiga ũguo twahenirio tũkĩrwo atĩ age is just a number. Mũthuri ndarĩ thĩna, no tauta njĩragia atĩrĩrĩ, mũngore na gacũcũ gakũrũha ka mĩaka 92 atĩ nĩko mamu wanyu wa kĩroho. Nĩ ũkũrora, ndũgacambithie wĩra wa Ngai. Mwathani agocwo. No athuri matirĩ thĩna, athuri matirĩ rũgano. Ndimenyaga hathiaga ũguo nĩkĩ. Nĩ mũrĩ ndarĩria rĩrĩa tũrĩthiĩ seminar.
na nĩ ndĩmũtarĩria rĩrĩa tũrĩthiĩ semina nĩkĩ gĩthiaga na mbere. Wĩ mũtumia we no ũhikio nĩ mũthuri mũkũrũ na kuonekane ta gũtarĩ ũndũ mũnene, no mũthuri mwanake angĩhikia mũtumia mũkũrũ, we ũhoro ũcio ũihũraga gũkũ Kenya nginya mabũrũri ma nanja. Tareke tũthome kamũra-inĩ ga 5. Nĩ ũndũ rĩ, mũndũ ũrĩa ũgagĩkũiguĩra tha no we Jerusalemu, kana hihi no ũgagĩgũkĩrĩra, ona kana hihi no ũgagĩkerũra oke amenye ũrĩa ũhoro waku ũtariĩ. No woka gũtuĩria ũhoro waku ũrĩa ũtariĩ Jerusalemu. Bwana asifiwe sana. Kana hihi no ũgagĩkũrĩrĩra we Jerusalemu, na gĩkũririkania hĩndĩ Jesũ arũthĩrĩirie Jerusalemu o kiugo-inĩ gĩkĩ, akĩrĩrĩra itũra rĩa Jerusalemu, tondũ Jerusalemu wĩra warĩo warĩ kũũraga anabii. Jesũ akĩruta igongona rĩa maithori atanaingĩra Jerusalemu, tondũ nĩ kũrĩrĩra arĩrĩire Jerusalemu. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo, we Jerusalemu, Jerusalemu, we Jerusalemu, Jerusalemu, o we ũragaga anabii, nĩ nginya hĩndĩ gũtũra ngũkayagĩra. Akĩrĩrĩra na nĩ kĩhingo-inĩ, ũguo nĩ igongona arutire rĩa gũtheria Jerusalemu. Bwana asifiwe sana. No woka gũkorora ũrĩa ũhana. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. No woka gũkorora amenye ũrĩa ũtariĩ. No ũyũ gakũiguĩrĩra tha, no ũyũ gagũcakaĩra Jerusalemu, no ũyũ ũkoria ũrĩa ũhana na ũrĩa ũtariĩ. Bwana asifiwe sana. Ũhoro ũyũ nĩ ũhoro mũritũ. Githĩ ti gũkiuga Jerusalemu nĩ atiganĩrio? Githĩ ti gũkiuga Jerusalemu nĩ atiganĩrio? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tareke tũingĩre kamũra-inĩ ka 7. No ga 6. Jehova ekuga atĩrĩ, we-rĩ nĩ kũrega wandegire. We Jerusalemu rĩ nĩ kũndega wandegire ũkĩhutatĩra. We Jerusalemu nĩ kũndega wandegire ũkĩhutatĩra. Kathitima ciora Jose. Nĩ kũndega wandegire ũkĩhutatĩra. Na tondũ ũcio nĩ ndambũrũkĩtie guoko gwakwa ngakũninithia. Ndĩmũnogie nĩ ũhoro wa gũtũũra ndĩricũkagwo. Nĩwona ruo rũrũ rwĩ na Mwathani? Nĩwona ruo rũrũ rwĩ na Jehova Jire? Atĩ we nĩ kũndega wandegire ũkĩhutatĩra. Ũtuĩkĩte mũndũ wa kũgũaga, ũhana ta mũndũ wanyitirwo nĩ mũrimũ wa kĩbaba. Ũhonokio-inĩ ũgũaga rũcinĩ ũgokĩra thaa 7. Gũkinya ningĩ hwainĩ ningĩ nĩ backslide. Ningĩ rũcio wathiĩ ngwatanĩro-inĩ ũkarũgama ũhoerwo atĩ ũhonoke. Nĩ ũgũaga o rũcinĩ, o ranji, o hwainĩ. Bwana asifiwe sana. Jehova kuga atĩrĩ, we-rĩ nĩ kũrega wandegire ũkĩhutatĩra, na tondũ ũcio nĩ ndambũrũkĩtie guoko gwakwa ngakũninithia. Ndĩmũnogie nĩ ũhoro wa gũtũũra ndĩricũkagwo. Ngai tũrekere mehia maitũ nĩ twamenya ũmũthĩ. Tũtigũtuĩka andũ a gũikara tũkĩgũaga. Tũtigũtuĩka andũ a gũikara tũgĩkũhĩtagĩria. Tũtigũtuĩka andũ a gũikara tũgĩkũhutatagĩra. Bwana asifiwe sana. Rĩu nĩ tũgũstick wega kiugo-inĩ gĩaku na ũtheru-inĩ waku. No tũthome kiugo gĩkĩ, no mĩĩrĩ itũ no ĩragana. Mĩĩrĩ itũ no ĩraingĩra ũmaraya-inĩ.
mĩrĩ itũ no ĩratongorio nĩ roho ũyũ wa magui. Bwana asifiwe sana. No tũragana, no tũreka ũru ũrĩa ũtaragocithia Ngai. Atĩ nĩ kũrega wandegire ũkĩhutatĩra. Nĩkĩo niĩ ndambũrũkĩtie guoko gwakwa ngakũninithia. Nĩ tondũ wa kũhutatĩra Ngai gwitũ rĩ, ariũ na ithe witũ rĩ, kwa gũkorwo nĩkĩo ciana citũ iracaba, kwa gũkorwo nĩkĩo ciana citũ irathinĩkanio, kwa gũkorwo nĩkĩo tũtarĩ na maciaro maingĩ. Ngai tũrekere. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha ariũ na ithe witũ. Ngai nĩ atũtongorie maũndũ-inĩ mothe, ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Tondũ nĩ tũrabatara kwĩmenya na gwĩtaũkwo. Bwana asifiwe sana. Atĩ nĩkĩo ndambũrũkĩtie guoko gwakwa. Ndĩrigua kiugo kĩu nĩ kĩritũ mũno, ngakũninithia. Ndĩmũnogie nĩ ũhoro wa gũtũũra ndĩricũkagwo. Ngai nĩ mũnogie nĩ ũhoro wa gũtũũra ndĩricũkagwo, na nĩ Jeremia arera. Ũguo Jeremia ũhoro ũyũ menye nĩ ekũũtwarĩra nation. Nĩ ekũũtwarĩra andũ arĩa mamũrigicĩirie. Na ũmenye no arĩtũngana na tũtumia tũrogi ngunu, tũmwĩre no tũtambũrũkĩrie ũhoro ũcio Jeremia, ithuĩ tũtigũkũigua, ithuĩ tũhoyaga mĩhianano. Nĩkĩo Ngai aroiga nĩ mũnogie nĩ gũtũũra ndĩricũkagwo. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha nyũmba citũ, mĩciĩ itũ ĩtigithũkanie na roho mũũru wa magui. Tondũ rĩhia rĩa ũmaraya na ũtharia nĩ rĩrakaragia Ngai mũno. Na nĩrĩo rĩtũmĩte Ngai atambũrũkie guoko gwake atũninithie. Rĩu nyonaga nginya na arũme onao nĩ moimĩraga street-inĩ kwĩyendia. Bwana asifiwe sana. Ũcio nĩ ũndũ wa kũmakania. Waganu ũyũ ũkoiga Ngai nĩ anogete nĩ tondũ wa gũikara akĩricũkagwo. Ũndũ ũrĩa wa kũmakania na ũndũ ũrĩa wĩna kĩeha nĩ atĩ rĩhia rĩrĩa Jehova athũire mũno rĩ magigi mũno nĩrĩo rĩ makanitha-inĩ. Ũgakoraga gayism nĩcio nyingĩ kanitha-inĩ, lesbian nĩcio nyingĩ kanitha-inĩ. Na wakorwo ndũrĩ gay na ndũrĩ lesbian, wĩna atumia 9.5, ndwendaga kuona mũtumia handũ, ndwendaga kuona mũndũrũme handũ. Ũguo kĩgongona kĩu gĩothe gĩgathaha. Mwathani arogocwo. Waganu ũkaingĩha kĩgongona-inĩ. Ũgakoragwo mũthaki wa keyboard, nĩ njũĩ kanitha ũtongoragio ũguo, mũthaki wa keyboard na mũinithia. Nyĩmbo imwe tũkoragwo twendete mũno me kĩgongona-inĩ kĩa gayism, no gwĩ kũrĩa magĩraga maguta na gwĩ kũrĩa mathiaga kũhoera. Nake agakorwo bishop kana mũtungatĩri wa kĩgongona kĩu, ũmaraya mũiyũrĩte mwĩrĩ ta nguo, ehumbĩte ũmaraya ta gĩthii gĩa ũthĩnjĩri. Bwana asifiwe sana. Ngai akarakara nĩ ithuĩ ariũ na ithe witũ. Ngai nĩ mũnogie nĩ gũtinda akĩricũkwo, nĩguo arera Jeremia. Na nĩkĩo aroiga nĩ atambũrũkĩtie guoko gwake nĩgetha aninithie, tondũ nĩ mũnogu. Nĩ mũnogu. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũnogu Ngai. Ngai nĩ atũteithie ariũ na ithe witũ, na Ngai atũthare. Ngai nĩ atũteithie na Ngai atũthare. Na Ngai akuohore na njohore cioho-inĩ cia maroho maya ma gũthatia wĩra wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Thikũ ici nĩ kũũru. Thikũ ici ndũngĩthekerera airĩtu arĩa twetaga akoinange. Rĩu ona nĩ kũrĩ anake akoinange. Ngwĩciria street ĩyo yathengire airĩtu igĩikara anake. Tondũ nĩ koinange ya kunanga. Ndiũ ũrĩa rĩtwa rĩu rĩminĩte, no nĩ barabara ya kunanga. Koinangaga indo, koinangaga mĩĩrĩ ya andũ, koinangaga
Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ atũririkane. Tathikĩrĩria igue kamũraini ka mũgwanja. Tathikĩrĩria igue kamũraini ka mũgwanja. Nĩndĩ mahutĩte ta mahuti, mahutĩtwo na gĩtarũrũ, mahuhĩtwo na gĩtarũrũ. Nĩndĩ mahuhĩte ta mahuti, mahuhĩtwo ta gĩtarũrũ, mehere ihingo-inĩ ciothe cia bũrũri ũyũ marĩ, na ngatũma mathirĩrwo nĩ ciana ciao. Nao andũ akwa-rĩ, nĩ kũnina ndĩmaninĩte, tondũ matigana kũhera, matigane na mĩthiĩre ĩyo yao. No iguo nĩ tũraheo ihinda ariũ na arĩ ithe witũ rĩa kwĩrira. Na Ngai aroiga atĩrĩrĩ atĩ nĩndĩ mahuhĩte. Nĩ wa imagine atĩ nĩndĩ mahuhĩte ta mahuti, mahuhĩtwo na gĩtarũrũ. Gĩtarũrũ rĩrĩa wekĩra mboco-rĩ, kana mũcere-rĩ, kana njahĩ-rĩ, ũkĩhuha-rĩ, mahuti macio mathiaga kando. Na ndimenyaga nĩkĩ gĩtũmaga rũhuho rũu rwage kũhutia mboco, rũhutagia o mahuti. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha atĩ nĩndĩ mahuhĩte ta mahuti, mahuhĩtwo na gĩtarũrũ, mehere ihingo-inĩ ciothe cia bũrũri ũyũ marĩ, na ngatũma mathirwo nĩ ciana ciao. Na andũ akwa-rĩ, nĩ kũnina ndĩmaninĩte, tondũ matigana kũhera, matigane na mĩthiĩre yao. Andũ a Ngai matigana kũhera, matigane na mĩthiĩre yao mĩũru. Nĩkĩo Ngai wa igũrũ aroiga nĩ arakarĩtio nĩ ithuĩ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ arĩ tha atĩ nĩ atũhuhĩte ta ũrĩa mahuti mahuhagwo na gĩtarũrũ. Ta njĩra, tondũ wanahuha mahuti mboco-rĩ, tondũ wanahuha mũcere na wanahuha indo iria ingĩ-rĩ, nĩkĩ gĩtũmaga rũkũngũ rũthiĩ kando? Nĩkĩ gĩtũmaga mboco ciĩikarie, njahĩ ciĩikarie? Rĩu Ngai arakiuga nĩ atũhuhĩte, ũguo ithuĩ tũrĩ ahũthũ ta mahuti maya. Na twahũtha ta mahuti maya-rĩ, nĩkĩo twĩkoraga nĩ tũhenĩrio na twaingĩra ũmaraya-inĩ, tũkahũtha nginya mĩĩrĩ-inĩ, tũgakorwo tũrĩ andũ raithi mũno kũingĩra ũmaraya-inĩ, na tũgakorwo tũrĩ andũ raithi mũno kũingĩra ihiko-inĩ cia arũme kwa arũme. Ngai witũ nĩ atũteithie, ũguo nĩ kũhũtha gwitũ. Rĩu Ngai nĩ egũgĩtũhuha, mboco itigwo gĩtarũrũ-inĩ. Kũhũtha gwaku nĩkuo gwaciarire mwana waku wa mbere. Na ũmenye mwana waku wa mbere nĩ chips na soda ya Coca-Cola. Ũngĩrora rũgano rũu wega-rĩ, nĩ ũgũkoraga andũ aingĩ-rĩ, kũhũtha kwao-rĩ, nĩkuo gwatũmire maingĩre kĩgeranio-inĩ kĩritũ. Bwana asifiwe sana. Ona nĩ ũkoraga andũ angĩ makũrutĩra wĩra atĩrĩrĩ, niĩ na mwana wakwa wa mbere-rĩ, niĩ ndiamenyire ndaciarire nao, tondũ ndarĩ na kamande, ndarĩ na kĩmani, ndarĩ na kĩguru, ndarĩ na kamanja, ndarĩ na... Bwana asifiwe sana. Ciana nyingĩ-rĩ, iciarĩirwo ũmaraya-inĩ na iciarĩirwo waganu-inĩ. Na ciana nyingĩ-rĩ, nĩ iciarĩtwo na njĩra nditũ mũno, na tondũ wa waganu witũ, tondũ iciarĩirwo njĩra-inĩ ya waganu-rĩ, nĩkĩo mawaganu maya matatigithagĩria ciana citũ. Nĩkĩo waganu ũtatigithagĩria ciana citũ, ariũ na arĩ ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Ta rĩu gaku githĩ ndwaciarĩte wĩ thukuru, na mũthuri ũcio wagaciarĩte no kũrũra arorũra gũkũ, na nĩ akona akangĩhĩtia gatuĩke pilot, nĩ agoka gũkũria mwana wako eko. Bwana asifiwe sana. Ũngĩthomithia ciana wega ũrĩkie wĩ mũtumia itetwo nĩ mũthuri, no ũkoraga nĩ moka na agakwĩra nĩ caitani ũranyingĩrĩire. Ngai witũ arotũteithie. Ta njĩragia atĩrĩrĩ,
mwana waku uria mukuru muciarite na njira iriku? Ari na ithe witu ni andu angi ciana ciao maciarire na njira ya kuripwo? Ni andu ingi maciarire ciana ciao na njira ya umaraya? Ni andu ingi moigaga ni gwikora ndekorire? Ni ndeciragia ni mundugu mwega. Bwana asifiwe sana. Na niwe hau mutiendaga kuigua. No riri githe tutiroiga miri no itu ni hekalu ya Ngai. Mutikireke miri ni wethere. Ngai witu aranjaragiria uhoro wa ciana iria ciaritwo na njira ya waganu. Ndiramaka. Na githomo kiu tondu ni ndutitwo ni Roho Mutheru ni ritanga ria gatatu. Na nä ndå magwo ngambona niä gå gä tuä ria. Ndä rakorire rä ngä nä ithuä tå raninithia ciana tondå nä å koragwo na machungu ma må thuri å rä a wagå ciarithirie mwana wa mbere. Nä kå rarora nawe nä kå må kinyä ra å ramå kinyä ra, kana nä mwana arakinyä ra nawe ndå rakinyä rä ka. Bwana asifiwe sana. Uririkana ciana nyingĩ ciaciarirwo haha nĩ aciari ao marĩ mathukuru na njĩra ya waganu. Reke hũthĩre kiugo kĩrĩa tũhũthagĩra mũno na njĩra ya rĩrĩ ya chips. We nĩ tũ chips twagũkenerie, twarie ma. Tũ chips rĩ ti kuga no chips icio harĩ o kaũndũ karĩa gagũkenerie. No ririkane aciari aingĩ rĩ nĩ kũragithia moragithirie marigithathi mairĩtu ao nigetha marĩkie thukuru na nigetha matikae gũcamba makanitha-inĩ. Nĩ njũĩ mwanagerithia airĩtu anyu ngero, mwanahithĩrĩra anake anyu, no mũthĩ ũyũ nĩwe ũrarĩra ũkĩenda ũririkanĩrwo mwana, no he mwana wene waiguithirie ruo handũ. He mwana wene wagerithirie ngero, arafu urenda ũririkanĩrwo mwana, no he mwana waikirie kĩoro, he mwana woragithirie. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũrenda ũririkanĩrwo mwana, no he mwana wa mwanake waku woigire ndũkwenda ahikie mũirĩtu ũcio. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ arotũhotanĩra. Nĩ tũrabatara kwenjera mehia harĩa marĩ, nigetha andũ a Ngai twĩtaũkwo na twĩmenye na tũmenye harĩa tũkwambĩrĩria na harĩa tũkũrutia. Twana tũingĩ mwĩna tuo rĩ ti twa ithe ũmwe. We tũkoragwo na maithe tofauti, na kĩu nakĩo nĩ kĩgongona kĩngĩ kĩritũ mũno gĩkoragwo kĩhandĩte thĩinĩ wa bamĩrĩ no andũ matimenyaga. Tondũ ũyũ aciarĩtwo nĩ kĩgongona gĩa Karumanzira, ũyũ aciarĩtwo nake nĩ mũnabii athiĩte kũhoerwo, ũyũ nangĩ aciarĩtwo nĩ mũndũ watwarithagia baithikiri na nĩ akuaga mahuti nĩ akamaga kwanyu. Bwana asifiwe sana. Waganu nĩ tũraũhakĩrĩra maguta. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũraũhakĩrĩra maguta mũno. Na tondũ Ngai witũ nĩ atũhete ihinda rĩ rĩa kumbũra ariũ na ithe witũ rĩ, reke itumbũre. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ũĩ ndona Sena Njoki akiuga mamu wao amwĩrire amũciaririe thukuru. Tokorwo we nĩwe wagĩrĩrie mamu wanyu athome, nĩ tondũ mamu wanyu nĩ onirio kanyoni wa ng'ethe nĩ mwanake ũcio ũgũgĩta baba kana guka kana. Bwana asifiwe sana. Na tondũ Ngai nĩ atũhete ihinda rĩa kwĩrira na ihinda rĩa kwĩitũrũra, tũtigatige ciana citũ na thutha. Nĩ ũĩ kĩrĩa kĩmarĩaga na rĩti ihinda rĩa kũhithĩrĩra, tondũ nĩ ihinda rĩa Jesũ kũgĩra kanitha. Angĩ maciarirwo mababa mao me njera,
tau na ithini ndikwiraga na ngwiraga uhoro uria wi wama tari gwitu mucii turi mugwanja no ni ndoraga uguo ngarora my brothers aria akuru ngamaruthiriria ndira ngamaruthiriria ngakunya mahiga ngaruthiriria ria nyinyi na my sisters ngamarora we ngakira tondu ekorire kwao na ndi wa gatano. Bwana asifiwe sana. Ona he handu twathire na my brother uria mukuru ndimwirite andu ari handu ngarihire kana he ciana turihagira cia ndigwa thukuru. Uyu ni my brother uria mukuru mutumia ucio wari basa agitutigagai maheni riu mureita brother ati tondu ni muoka hamwe. Ngimurora nona uria ngwiraga weta thi wethe baba wanyu menye kana e muoyo i ndagakorwo baba wanyu niwe wakuire witu e muoyo. Bwana asifiwe sana. Tageria gutuiria my brother tondu niwe mukuru. Mutumia ucio agitwira na mutihanaine ona mutigakuhaniriria ugai atiriri muri arata tondu murakioneka ndugu mwina na hitio ni my brother turerwo we ngimaka ngimwira niwona uria ngwiraga muru wa nding'uri niwona kamera uhoro na tondu aciari icio nimakwire riu tutihota kumoria mwathani turabatara kwiyigwirira tha. Ni ukaroga mundu wona iganeiwa brother mutihanaine na mutikuhaniriire. Nguheaga example na nie ndukuiga niwe ndiratema. Ona we George Kiarie ni wamonire riria twathiite ku George Kiarie ni andwarite guthie gutwara kiria mburi na kuria kwa Waithira na hindi yo turathie kugura Waithira uyu ri ndaturerire. Bwana asifiwe sana. Ona we wa marora George Kiarie tanjira atiriri tondu wonire my brothers na my sisters tanjira uria tuhanaine ugakunya tuhiga no gaki tondu riu wahota kwaria uingatwo na kuu nikuo wekorire nikuo kwa. Bwana asifiwe sana. Aya aciari matugerete ngero no menye hindi iyo ri tukiaria Gikuyu tondu ciana ciitoro ri gwatuikaga mwana wa njari ndarogekaga thiini wa family. Uguo ni kuri kamwe kagiragwo na kuria mahutini gakagirwo na kuria mahutini nigetha family ino ingikorwo ni ndogire katigwo twetikitie na tigwo twakorire makirogwo matigagithire ni tayu hakinya ta hau ngamba gwikundira tumai tondu uhoro ucio ni muruto. Bwana asifiwe sana. No ni tondu wa gukererwo hamwe ri na gwithoma hamwe na gwikora gikabu-ini kimwe ri ugakiugaga ni my brother my sister no tarora nawe ucio wanyu mutahanaine haya na nima uyu witu airire pio na kaya ciaria kwa ni tutimenyaga mbegu ino yoimire ku we ni ugakira na ndukanirire tondu ni ukuhurwo na muiko woria maundu mangi ukero ingania no witu tondu ithuĩ turi airu no uyu ni mweru ri uyu mami oimire ku ukuguthwo na mwaturo witikie. Bwana asifiwe sana. Nituranyitanira andu a Ngai kana nĩ mundigire kiharo ndi wiki kawe utonaga maundu macio ni uria mundu atangeria no wiroreire na maitho ugakoraga andu acio angi kwanyu othe ni araihu atungweiru meno thi wa raudi no we wagirio thi mucomororoku no kieruha no gikuhiha kaligo bewe no ya gukuhiha yo imireko na wathiruka uguo kona hega thuri kangi mukirie kuhanana twana twake tukeragwo gaka ganika muhanaine ni tondu tuikaraga itura rimwe andu meguikarania ni mahananaga we Bwana asifiwe sana. Ngai witũ tũrathime muno na Ngai witũ tũiguĩrĩre tha atĩ nĩ ndĩmahuhĩte ta mahuti tondu waganu ũyũ ũkĩrĩ na nĩ tũũregaga biũ
waganu uyu wikuona ni tuuregaga nikio Ngai aroiga ni arakaritio ni ithui ati na ni atuhuhite ta mahuti mahuhitwo gitaro. Bwana asifiwe sana. No ni ugithia kungi ugakora mahanaine nginya maguru nginya maitho nginya kikona ona mukoranagia atiriri kamwe twins githe to ithui turagia kamuhanaine atia kamwe twins ndimutigita na miaka iyo 3 ugu itunda ria mbegu ritiagarurukire no he handu ria garurukage ugakoraga kwanyu inyuothe mwi mugwanja na warora inyuothe ni muhanaine kwanyu inyuothe muri 10 na kwanyu inyuothe ni muhanaine biu ona mundu rabatara kwirwo nginya twana twanyu twatua guciarwo mugathie tuhanaine ona mukoiga ati he ndaigua githire wa Wanjiru akiaria ta githire wa Wangari tondu mbeu ni imwe. Ni wona andu acio mauthe ni mahanana katiguo mugaga no magiuko na kai ayo na ndogirwo ni anyina omwe kana nija tukeno no yonekire gatagati-ini ka Esau na Jakubu Ngai arogituteithia no acio mari ithi umwe na mari anyina omwe turio hamwe ari na rithe witu na mawaganu maya nimo tutaroimbura nimo turenda mahakirirwo maguta. Tariu ndirari na kesi imwe ya mutumia omwe mukuru ena miaka 68 na ithe mumuciari ni akuire no atuire mendugo na ithe na nginya na utonga wa ithe wothe wi moko-ini make ithe mumuciari na thutha wa guthikiriria aramenya ni eguka aranjira nie indo ciakwa nyingi ni cia baba na ciagirire gukorwo ci cia ihii cia maitu no ihii cia maitu irimagia mabuti cio nie ndi mutongu no utonga wakwa wothe ni wa baba witu maitu witu ndari kaploti ari atigeirwo ni baba tondu ndoka thukuru ya gwika nursing ndakorire baba itura reke tukihuthira ria Njathaini kana Ngomongo tukiambiriria guikara na baba ndugu itu na baba yambiriirie tene uguo nake gura tuindo ciana igithoma ni nie twathiaga kugura nake akigura kaploti na agiaka ni nie njui kuria ire gutire muru wa maitu na umwe wa indo cia baba kuria ire ona mami moji ari ne muoyo ndoi bishop we njiki atia nie ri ndari ndugu na baba witu ona no munyakai Ngai ni ahingire ndeno yakwa tondu kone ndaciaraga ingiaciarite na baba na ni wahikire asa ndangihikaga na ndari na muthuri na muthuri ndi nake ni baba andu a Ngai ngwiraga uiguaga maundu ukuriagwo ni mutwe ukamba ukahona ugathie hau kigokona-ini ukoya tumayo ukameria ukarora mutumia ucio kana arakuona Bwana asifiwe sana ukaigua tha ati na tondu ni nguthikiriirie muno na ngona wi ndungata ya Ngai undu ucio ndio ndoimburira mundu ndoka kumbura ndoka unjire uria tugwika nini njui my brothers maremetwo ni guthomithia ciana ciao ni mathina no ithie na indo ithe ni millionaire no gutire mundu oi no nie tondu ni ndathoma ndaigirwo chemistry nene muno ni baba andu magiciria ni kwandikwo nyandikitwo riu moi ni na matioi chemistry ni yakwa. Bwana asifiwe sana.
Jehova tũiguĩre tha. Korwo nĩ rĩrĩa twarĩ na kũrĩa tũngĩiga Mwathani tũiguĩre tha, Mwathani tũiguĩre tha, Mwathani tũiguĩre tha. Bwana asifiwe sana. Nikĩo Ngai ararakara nĩ ithuĩ. Nikĩo Ngai anogetio na aroiga atĩrĩrĩ, kiugo kĩrĩa kĩranjĩkĩra kĩeha. Reke tũcoke na thutha hanini. Kamũra-inĩ ga gatandatũ gagĩũka kũrĩkĩrĩra. Jehova ekuga atĩrĩ, wee nĩ kũrega wandegire ũkĩhutatĩra, na tondũ ũcio nĩ ndambũrũkĩtie guoko gwakwa ngakũninithia. Ndĩmũnogie, ta igua ũrĩa maandĩko maroiga. Ndĩmũnogie nĩ ũhoro wa gũtũũra ndĩricũkagwo. Rĩu mũtumia ta ũyũ ngĩmwĩka atĩa? Aranjĩra ndirĩ ciana, ndiendaga kuona my brothers, ndiendaga kuona my sisters, ndiendaga kuona my mom. No niĩ nĩ niĩ ndarĩ mũhiki wa baba witũ. Ndiramũria rĩngĩ ta njĩra atĩrĩrĩ, arĩ thoguo mũgũciari? Akĩnjĩra na tũhanaine mũno. Ona tĩ akĩnjĩra nĩ kiumia gĩkĩ. Bwana asifiwe sana. Rĩu ũkarigwo atĩrĩ Mwathani rĩ. Ona harĩa matunĩhĩte ta mĩri ya gakarakũ nĩ ngũmatheria matuĩke o ta ira. Tondũ nĩ kiugo gĩaku, he hinya na ũhe ũũgĩ. Mwathani arogocwo. Rekei ndĩmwĩre, waganu nĩ ũkĩrĩte njano. Rĩu ona ti rĩrĩa atumia, ta reke hũthĩre kiugo gĩkĩ na mũnyite wega andũ tondũ tũrĩ ũrutani-inĩ wa Ngai. Ti rĩrĩa atumia marahikaga na ciana cia tũirĩtu magatwĩhokera maithe macio ma kũmarera. Rekei twarie ma. Tondũ mũthuri ekuga ũyũ atakĩrĩ ni njiarĩte. Ũyũ arandeheire mũiruo haha. Githĩ to waganu? Nikĩo Ngai aroiga ndangĩricũkwo. Ndiricũkagwo. Ndĩmũnogie nĩ ũhoro wa gũtũũra ndĩricũkagwo. Bwana asifiwe sana. Twĩna mũcemanio mũnene mũno nake. Ndĩramwĩrire he time. Ndituaga cira o rĩmwe. Ona nyingataga mũndũ kama abothi. Nĩgetha nyambe meditate ũndũ ũcio. Na nĩgetha Ngai ahe kiugo gĩtekũnũha na kiugo gĩtekũharagania na ndigatue na marakara. Tondũ tukorwo ndarĩ na nyahunyu rĩ, nĩ ũndũ wa kũmaka rĩthĩ to ũhũre mũtumia ũcio nyahunyu igĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Na aranjĩrire ndagũragĩra nyina nginya ona gacukari, ndiretĩkia ũyũ nĩ mũiru wa biũ. Ndamũteithagia. Nĩ ihĩĩ cia nyina iria igethe na kũu. Citeithie nyina na ndainũkaga. Ndona hiana nĩma ũcio nĩ roho wa mũiru wa mũndũ. Ũyũ nĩ Penina wa biũ. No nĩ mwana wa mũ. Atĩ nĩ ndĩmahuhĩte ta mahuti mahuhĩtwo na gĩtarũrũ, mehere ihingo-inĩ ciothe cia bũrũri ũyũ marĩ, na ngatũma mathirĩrwo nĩ ciana ciao. Nao andũ akwa rĩ, nĩ kũnina ndĩmaninĩte tondũ matigana kũhera, matigana na mĩthiĩre ĩyo yao. Nĩ tũkũhera ariũ na aarĩ ithe witũ. Nĩ tũkũhera. Bwana asifiwe sana. Rĩu nĩ nyambe hoye Ngai, njũrie Ngai kĩũria ndĩmũrie Mwathani. Mũtumia ũyũ nĩ millionaire. No indo iria nacio ririkana nĩ cia ithe mũmũciari, nĩwe atigĩire. Maũndũ mothe nginya account cia ithe nĩwe wa operataga. Kaigua nĩ wararakwo nĩ matũ. Wakwĩ rĩngĩ njaragia kahutia gũtukana kũrĩ oho. Wona ngĩrwo thiĩ ngahurũke nĩ ndagĩtarĩ rĩ.
ndirĩ mũrwaru rĩ nĩ maũndũ. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha, waganu nĩ ũkĩrĩte njano. Bwana asifiwe sana. Niĩ no mũthĩ ũyũ nĩ njũĩ kĩgongona gĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya kĩũĩkaine mũno na andũ mendete mũno, no gatagatĩ-inĩ ka festere mũtungatĩri ũcio gĩtanda gĩake na akomaga na atumia othe a kanitha mũndũ akinyĩrĩra, na agacoka agoka hau agwĩke deliverance kana akũhoere ũhonoke, tondũ waganu nĩ ũkĩrĩte njano. No nĩ manjĩrire mamakaga ngĩaria maũndũ mao ndikahĩtithanie ngwete rĩtwa, ngĩmera rĩtwa ngoragwo menyereire piũ. Bwana asifiwe sana. He, andũ a Ngai mũrĩ oho, mũtikĩreke twambe tũheo rwĩmbo ũyũ, nyambe hurũke hani, hurũkie kande gaka gakwa hanini na njoke ngĩkunde tũmaĩ, onawe tũgĩcoka ũnjĩre atĩrĩrĩ korwo nĩwe ũngĩtua cira atĩa wa mũtumia ũcio. Tũhe rwĩmbo Jose. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata. Kirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru amũciarire mũtuĩke a ithe ũmwe, na mũtuĩke a nyina ũmwe, na mũhĩrĩga ũmwe, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Thiagai mũiyũirwo nĩ tha, mũkĩmenyagĩrĩra mathani ma Jehova Ngai ndĩmo muoyo wanyu, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Gĩai thayũ mwĩrĩgĩrĩire muoyo ũrĩa ũtagathira, na gĩkeno kĩrĩa mũigĩirwo mũciĩ wa matu-inĩ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Nĩire muoyo wa ma, nĩkĩo kĩheo gĩake kĩrĩa gĩkaheo arĩa atheru mũciĩ wa matu-inĩ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru atonya ngoro, ahenjaga ciĩga, agatharia nyũmba
tene agake nginjeru na mothaitha mukirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Tene a nyũmba ya Isiraeli nĩmagemeire Jehova makĩoya Ngai nyeni. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu iroero na thĩnjĩri Ngai nĩmatahanĩirie hamwe na ithandũkũ rĩa Mwathani. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Matũrire Babuloni mĩaka mĩrongo mũgwanja makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno maithori maikĩma na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Nĩ maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru, nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Maitarĩ na nganja mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩthagathage, tũtirĩ na kĩndũ twetereire, wĩra wa Roho tirie gũthira. Tũgatindĩrĩre waigua kĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Thũkie ngũmwĩra nĩguo hĩndĩ ĩigaya kagaya ruo, arĩa atheru tũkĩgaya muoyo na thũmbĩ ya muoyo ĩtabuthaga. Ũgatindĩrĩre waigua kĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie.
Muciĩ wa igũrũ ndĩna gĩkeno. Ũgatindĩrĩre waigua kĩũria, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Ũgukua mama matu-inĩ igũrũ, gũtirĩ kĩeha kana maithori. Jerusalemu mũciĩ mũthaka, nĩkuo ngatũũra na ndĩmuonage. Ũgatindĩrĩre waigua kĩũria, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Nĩ mwĩhokeku mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime na Ngai amũhe gũkirĩrĩria ona gweterera. Kwĩ ruo rũngĩ kana mũrigo ũngĩ ũkuithagio, ũkaigua mũrigo ũcio nĩ waritũha, na Ngai atangĩgũteithia na akũhe ũmenyo na akũhe ũũgĩ, ona niĩ ndingĩtoria, ona ndingĩtaũkwo. Bwana asifiwe sana. Tareke tũthome thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 8. Aka ao a ndigwa nĩ manyingĩhĩire magakĩra mũthanga wa iria-inĩ. Tareke itũrani atĩrĩrĩ, tondũ gĩkuũ kĩrĩa mũthuri ũyũ akuire kĩarĩ gĩkuũ kĩa punishment ya Ngai. Tondũ akuire gĩkuũ, nĩ ndĩratarĩirio ũrĩa akuire na ndĩrakĩmenya nĩ gĩkuũ kĩrĩkũ. Mũtumia ũyũ atigwe wa ndigwa nĩkĩ? Atigwe wa ndigwa nĩ mũrũme kwagana. Atigwo e wa ndigwa nĩ waganu wa mũrũme, na andũ makĩrĩra mũno na makiuga nĩ arakĩrutanagĩria. Na tondũ nĩ akĩire mũtumia kanyũmba ka mahiga kega gĩcagi, oneka gerutanĩirie mũno, no gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ mũtumia ũcio aimire nakĩo. Atigwe wa ndigwa nĩkĩ? Githĩ ti kĩo ndĩrakwĩrire ikuũ ingĩ nĩ ithuĩ tũproducaga? Ngai akarakara akona no eheririe. Githĩ tũtirathomire nawe ira ibuku rĩa Musa? Ngai akĩaria na Musa akamwĩra ndũkareke andũ a matũrĩkanĩrie, ta thiĩ ũmataare. No we ũrenda gũtũrĩkanĩria. Ndũkareke andũ a macũthĩrĩrie, no we ũrenda gũcũthĩrĩria. Na hagĩkorwo mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa wakinyĩte wathurirwo nĩ Harũni, akĩrwo athĩnjĩri acio angĩ Ngai mere mathiĩ metherie. Ũguo nĩ twĩhĩtie ithuothe na tũkanyarara watho wa Ngai. No nĩ kũrĩ na Musa witũ ũrĩa Ngai athurĩte, na nĩ kũrĩ na Harũni witũ ũrĩa Ngai orotete. Acio angĩ nĩ gũcũthĩrĩria maracũthĩrĩria. Tũtingĩamũrwo ithuothe, rekei ndĩmwĩre, tũtingĩamũrwo ithuothe. Nĩ kũrĩa gũtũmanĩrwo thiĩ wĩre ng'anioke ta Harũni. Musa agatũmwo akamenya ũyũ nĩ amũrwo na ũyũ nĩ atherio. Ngai arotũteithia. Atĩ aka ao a ndigwa nĩ manyingĩhĩire magakĩra mũthanga wa iria-inĩ. Itatarai atumia arĩa mekua ndigwa. Nĩ ikuũ nyingĩ athuri makuĩte nĩ kũninwo, nĩ kweherio nĩ Ngai. Nĩ ti aingĩ makuĩte gĩkuũ kĩa Ngai gĩa gũkinyia matukũ.
na nĩndĩmarehithĩirie atahani agũtahana mĩaraho matharĩkĩre manyina na anake ao. Ĩti-itherũ nĩ gũtũma ngĩtũmĩte makorererwo na mbũkĩrĩra nĩ maũndũ me itua-nda na maturwo nĩ ngoro. Ũguo nĩ Ngai ũraturithia andũ ngoro, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, nĩ tondũ wa waganu witũ. Ngai ũgakora mũthuri akua-rĩ, nĩ Ndinda Thome. Nĩrona nĩ tũranyitanĩire. Ngai akũrathime mũno Josephine Njogu. No tũrarĩtie ũhoro wa Ndinda Thome. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Na ndinona mũndũ ũrakomentire kiugo kĩu kĩa Ndinda Thome ira. Ndakĩririkanĩra haha. Ndĩrarigwo Mwathani kaĩ Ndinda Thome tarĩ ithuĩ. Ũmũthĩ matinaria. Ngai akĩrĩ o mwega. Atĩ aka ao a ndigwa nĩ manyingĩhĩire magakĩra mũthanga wa iria-inĩ, na ndĩmarehithĩirie atahani. Ndĩmarehithĩirie atahani. Ndĩmarehithĩirie atahani. Nĩ andũ aigana matahĩtwo mĩgũnda yao nĩ tondũ athuri ao nĩ makuire. Nĩ andũ aigana matunyĩtwo indo ciao nĩ tondũ athuri ao nĩ makuire. Nĩ andũ aigana na gĩkuũ gĩkĩ-rĩ, tarekei tũmenyerere gĩtigakorwo ti gĩkuũ kĩa Ngai. Nĩ Ngai kũninana nĩ tondũ wa waganu. Thutha ũcio thĩna ũgacoka ũkomba mũciĩ. Thĩna ũgakorwo wĩ mũingĩ mũno. Ruo rũgakorwo rwĩ rũingĩ mũno. Mĩgũnda ĩkambĩrĩria kũũra, ploti ikambĩrĩria kũũra, tondũ ti gĩkuũ kĩa Ngai. Ngai akarekereria thĩna. Ta ririkana mũtumia ũrĩa warĩ na tũhĩĩ twĩrĩ, ũrĩa warĩ mũriũ wa mũnabii. Matungataga na Elisha kana matungataga na Elijah. Bwana asifiwe sana. Tũtiũĩ kĩrĩa kĩoragĩte mũriũ wa mũnabii, narĩ mũndũ very young. Tondũ mũndũ wakĩrĩ na tũhĩĩ twĩrĩ, githĩ famĩlĩ ĩyo ti gũkiuga yarĩ nyinyi. Na kwĩrĩ ndageragia gwĩka research ya mũndũ ũcio wakuĩte. Okay, ndionire, no hakiri cianjĩra atĩ kana nĩ mũndũ ũrĩa wahoete ithano, akorwo nĩ eheririo orodha-inĩ nĩ tondũ wa ithano rĩa kũgwatio. Nĩ meciria makwa, ndũĩ ndĩmwĩtĩkĩrie gwĩciria. Hatiĩrĩtwo na hatitarĩirio. No ũririkana he mũndũ moimagarĩte na Elisha harĩ aria nabii. Bwana asifiwe sana. Ũmwe warĩ na ithano rĩa kũgwatio thĩinĩ wa Thamaki wa mbere 6. Ndiũĩ kana nowe kana tiwe, no nĩ tũgũkĩmenya. No nĩ nyendaga gwĩciria tondũ gĩkuũ gĩkĩ kĩa mũriũ wa mũnabii we kĩoneka-rĩ, kĩoneka atĩa? Hagacoka mũciĩ wake ũkarekererio. Watiga nĩ mũtumia ũcio arĩ mũtumia mũũgĩ-rĩ, akĩmenya niĩ ndikwenda kũmenya, tareke hũthĩre kiugo kĩu kĩrĩa ndĩciragia, ndikwenda kũmenya kana rũgendo rwa mũthuri wakwa athiĩte na ithano rĩa kũgwatio. No ũma nĩ atĩrĩrĩ, nĩ athĩkĩte. Nĩ ngũgĩra, nĩ ngũthiĩ gũthitanga ũhoro ũyũ kwĩ mũndũ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Tageria kũhingũka maitho hau wone. Ndirenda kuga nĩwe na ndirenda kuga tiwe, tondũ nĩ nduĩragia ũhoro ũcio mũno. Ngai ahe ũguũrio ũrĩa umanaga na kũrere. Na ndithomete hau, na niĩ harĩa itathomete njuga ndithomete, tondũ ndigĩthomete kĩrĩkanĩro gĩothe. Ndikinyĩte ha kwĩgũtha gĩthũri njuge atĩ niĩ thomete kĩrĩkanĩro maita, tondũ andũ aingĩ nĩguo matũkiragia. No ũthome maita 3 no ndũrĩ na revelation, nĩ ũgwati. Bwana asifiwe sana. Maithe magakua, premature death, atumia magatigwo marĩ a ndigwa na makaingĩha mũno, nĩguo maandĩko maroiga. Ngai agacoka akarekereria atahani. Nĩwona nĩ Ngai ũrekagĩrĩria atahani. Bwana asifiwe sana. Thoguo akua, ũkaririkana mathĩna marĩa mothe mũgereire ma mĩgũnda, nĩ Ngai ũrekagĩrĩria atahani. Menyerera
hatigakorwo hari kaundu muthuri ucio ekire Ngai akirakara akimuthengia, tondu athuri ni mathogothanagia magathengio ni Ngai, atumia no mathogothanagia magathengio ni Ngai, ciana igatigwo cia ndigwa. Bwana asifiwe sana. Na Ngai akamarehithiria atahani agutahana miaraho matharikire manyina ma anake ao. Itithero ni gutuma gitumite makorererwo na mbukirira ni maundu meituanda na maturwo ni ngoro, magakorerwo ni maundu meituanda andu makoragie niiri ndiu no wonirie ngoma gwakwa, ni muthuri guo ni mukaguo wonirie ngoma gwaku, niki arakuire tondu ta makathutha ona tutarikitie kumona. Andu a bengi aya tukiuga tunine wiki igiri, andu a Sairoko aya tukiuga mweri uthire tukireherwo marwa ma kuingatwo nyumba, tukirwo mugunda uyu ni worete runi. Ni maundu meituanda makoraga andu. Bwana asifiwe sana. Andu makabiria kuona kuria gwi kahari, kuria gwi thina waku. Amen. Ithu tionete maundu macio. Ngai witũ ni atuiguirire tha. Anake makahurunjwo, airitu makahurunjwo, atumia manyina magatahwo makaingira waganu-ini makigeria kugitira ciana cia indo cia murume. Akahenio ni wakiri akainuka na kangi kana gagetwo wa Kristo kumathire advocate stroke debtors. Bwana asifiwe sana. Ugithi kugeria kukaba mathire macio na kumahinga tondu ni maundu meituanda. Ciana ciaku nacio cietereire kuhotanwo cira-ini ri gukamba gugaciarwo kana makona maundu meitu ni makahei mami ni arageire kana na dadi agikua mami ari na nda itatiga dadi akuire ri September ni kuhuthire ndeno ikorwo irari ya dadi. Bwana asifiwe sana. Thino kaingira maruo makaingiha no mutumia uria wenyitia athiurukanagia na Elisha akamwira nie ni njui we wi mundu wa Ngai we na muthuri wakwa muratungataga nake ndikwenda kumenya kana ithanwa riake riari ria kugwatio kana ritiari ria kugwatio. Gwitu mucithi gutire ithanwa na no nginya ngiathire kuha ithanwa gwathikire we nikio ndoka tondu mutumia ngatha, mutumia wina umiriru wa gwaka mucii wake ona atigitwo ni muthuri. Haha atumia ngatha ndina ingi muno, haha atumia aria ndinao ngatha Ngai amarathime, atumia matangimomora micii yao matigirwo ni athuri ona angi maria nyinyi na tigũcong'i maria acong'i ungimona. Haha atumia acio ni athaka muno mena riri nginya wa Ngai, no ni tondu wa wega no tugi wa Ngai, Ngai akamagitira makarugama mwanya-ini makoiga tutikwenda kumenya muthee arathire niki, tuwi ni gikuo, tutikwenda kumenya kana ni uremi wa guthie kuhoya ithanwa. No ndiroiga niguo ati mandiko makiugite ndakwa ni gutwiria ndiratuiria ni gutwiria ndwiragia ndirigite gutwiria ati ni gutuma andu mete makorererwo ni mbukirire woka mucii ukaigua nginya nyumba iria muikaraga ni gukwendie radio na bengi ndienda kumenya kana babanyu ni gukua arakuire. Bengi ndibaragio gikuo, ikoragwo ikibario property na mbeca na urihe mathire. Mwathani arogocwo. Ngai witũ ni mwihokeku na Ngai witũ ni aritha. Ndona praise and worship kiuga ni tha cia Ngai. Ndoi no ndirakimenya ni amara comment. Bwana asifiwe sana. No ni kuregia na matigo ni athuri matingikiririria.
na athuri matiakuire gĩkuũ genuine. Bwana asifiwe sana. Ngai aromũhe thayũ na amũhe ũũgĩ. Nĩreke ndĩmwĩre mũtumia kũhota gũcokanĩrĩria ciana 4-5 atigĩirwo nĩ mũthuri na akamateithia gĩkoragwo arĩ kĩama kĩa Ngai. Ti mbeca, reke ndĩmwĩre nĩ mũtumia ngatha. Mũtumia ngatha. Mũtumia ngatha niwe ũmenyagĩrĩra mũciĩ wake. Aingĩ ao nĩ kũmomora maramomora na ũmũthĩ. Aingĩ ao nĩ gũtharia matharagia mũciĩ na moko mao. Haha tũtikwamba kũrĩkia tondũ ndaigua ta hekũritaritũha. Bwana asifiwe sana. Tondũ mbũkĩrĩra rĩ nĩ maũndũ me itua-nda. Ũguo maũndũ maya me itua-nda maingĩ rĩ nĩ Ngai ũrehage. Na nĩ ũĩ nĩwona ndigano ya mũthuri na mũtumia nĩ ũbatiĩ gũtuĩria gĩtũmi kĩayo. Nĩwona gĩkuũ gatagatĩ-inĩ ka mũthuri na mũtumia rĩu kuma rĩu rĩ nĩ tũrĩtuĩragia gĩtũmi gĩa gĩkuũ kĩa baba witũ kĩa mami witũ. Tarĩu niĩ na ithe ndiakwĩrire ndatuĩririe gĩkuũ, nĩ nduĩragia gĩkuũ kĩa mami witũ tondũ rĩrĩ nĩ road accident na ngathikangĩrĩria kwao kũrĩa aciarĩtwo, ngathikangĩrĩria kwa baba witũ, ngathikangĩrĩria kamenya nĩ harĩ na cũcũ wakwa baba witũ, nĩ harĩ na cũcũ wakwa mami witũ, we ũgathikĩrĩria ũkaigua kamũhũa ũgakunya mahiga ũkamenya batiĩ kũrutia wĩra ha. Ũkamenya nĩ kũkũhunithagia mũno, nĩ kũgwĩkĩrithagia mũno, ũgakunya mahiga we na ũgaki. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩgetha tũkahota kũmenya kĩrĩa tũkwenjera, Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Ũguo maũndũ ma mbũkĩrĩra maingĩ nĩ Ngai ũrekagĩrĩria. Andũ matũraga barabara na macira igoti-inĩ. Mũgũnda ũrĩa mũthĩ aratigĩte agũra na haha rĩ he mũndũ ũrokire aroiga atĩ ndamũrĩhĩte mbeca ciothe, na niĩ ndarora rĩ ndona haha hena mbeca arĩkĩtie kũrĩha. Nĩ macira o wage tu kĩhurũko, no nĩ tondũ wa ũremi witũ. Ko tamenyaga Ibrahimu akua indo ciake itiagire mũndũ ũgwĩtwo Isaka. No tathikĩrĩria nĩũĩ Jakubu agĩũka gũkua. Haiya tathoma rũgano wega. Rĩrĩa agĩrirwo nĩ mũriũ Jusufu oririo nĩ mũthamaki atĩrĩrĩ, mũthee wĩna mĩaka igana? Hĩndĩ ĩyo nĩ bũrũri wa ũgeni, nĩgetha mathiĩ mathure matũra marĩa mathaka na marĩa mega. Ndĩna mĩaka igana rĩa 80, ndũraga nditi-inĩ, ndihũ-inĩ, ndũra Bwana asifiwe sana. Tondũ Jakubu rĩ kĩrathimo kĩarĩ kĩa maheni kĩoimĩte harĩ nyina. Amen. No nginya angĩarutire wĩra wa gĩthemba kĩu, nĩ kũhonoka arahonoka rĩngĩ. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, na thayũ na ũtugi wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Ũngĩkorwo wĩ hau na no wende kũneana mũtũrĩre waku kũrĩ Mwathani, uga thutha wakwa: Jehova mwene thayũ na mwene ũhoti, Ngai mwene ũhonokio, honokia rũcinĩ rũrũ. Niĩ ndĩ mũthuri, ndĩ mũtumia, ndĩ mwanake, ndĩ mũirĩtu na ndĩ mwana mũnyinyi. Honokia nĩ tondũ wa tha ciaku, honokia nĩ tondũ wa ũtugi waku. Ndatua matua mega na marũmu ma kumbũra na kuga Jesũ nĩ Mwathani. Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ na nĩ ũrĩ ũtugi mũnene, njiguĩrĩra tha, wandĩke rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega, na Ngai witũ amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe, na wĩhokeku wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu, na tha cia Ngai witũ ikorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu.
Ngai twahoya ũtũgitĩre, ũtũmenyerere na ũtwarane hamwe na ithuĩ miumagarĩre-inĩ itũ na mĩhũndũkĩre-inĩ itũ. Thayũ na ũtugi wa Ngai ũrotwarana hamwe na ithuĩ, twĩtigithũkanĩtie na mĩtino yothe ya barabara, tũgetigithũkania na mathĩna na maruo mothe ma ndaimono, tũkeyohithania na wega wa Ngai. Wĩra wothe tũgũkũrutĩra wĩgocithie naguo na wĩyonanie Mwathani. Nacio project ciothe ci moko-inĩ maitũ, Ngai tuĩka wa gũcihingia na ũtuĩke wa gũtũgitĩra na gũtũhũthĩria mawĩra marĩa me maitũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Thayũ ũroge igũrũ rĩaku, gĩkeno kĩa Ngai witũ kĩroge igũrũ rĩaku, hinya wa Ngai witũ ũroge igũrũ rĩaku. Ngai witũ akũrathime na agwĩke wega. Ngai witũ agũtongorie na agwĩke maũndũ manene. Ũtugi na riri wa Ngai irokorwo irĩ igũrũ rĩaku. Ngai agitĩre wĩra wa moko maku, Ngai agitĩre biacara yaku, Ngai agitĩre ciana ciaku, agitĩre mũciĩ waku, Ngai agũtoranĩrie. Naguo tungata ũrĩa Ngai akũhete, ndaũgitĩrithia na thakame ya Jesu Kristo. Ndũkagĩe na guoya wa kwanĩrĩra na kuga Jesu nĩ Mwathani, ndũgetigĩre kũmumbũra gũkũ thĩ, nake nĩ agakumbũra igũrũ. Ngai witũ atwarane hamwe na inyuĩ, na Ngai witũ amwĩke maũndũ ma kũgegania, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai, nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene. Na ithuothe tũnyitanĩre tuge amen, amen, amen. Mũgĩe na mũthenya mũrathime na thayũ wa Ngai. Tuonane hwaĩ-inĩ kuma thaa 2 nginya thaa 4. Ngai amũtongorie. Thank you. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ataingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo ika, oya Ngai mũhonio, oya Ngai ũmenye ũrĩenda, na ũhoe Ngai ũmenye ũrĩa thũire. Ngoro kũrathimwo nĩ ya mũndũ tarwaraga mũrimũ wĩtagwo njukũ, gĩatũragio nĩ mahoya. Hoya Ngai ndũkanarware meciria. Mũrimũ gũthũka nĩ ũrĩa wĩtagwo rũmena, ũthũkagia irĩkanĩro, ũthũ nĩ mũrimũ mũru, na ũiru nĩ mũrimũ ninaga andũ. Bũrũri o wothe andũ othe makĩmenana, andũ a itũũra mamenane, othe nĩ maninanaga. O mũndũ aragia cio ũrĩa ũngĩ ũru. Rĩrĩa andũ mena ũthũ meciranagĩria ũru na magathũkia maũndũ, mũndũ akei ũndũ wa ũrĩa ũngĩ. Gĩtũmi othe nĩ arwaru meciria, ũiru ndũngĩhota gũtũria kĩrĩkanĩro, ũiru ũrwaragia meciria, gwĩka wega gũgathata, mĩĩtwa na irĩkanĩro igathũka. Mwatho wanenera andũ moige thĩ gwĩ thayũ, menya mwatho
mũrimũ wa mwĩrĩ wĩtagwo itherũ. Ngai we oigire itherũ nĩ mehia, andũ aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo inga. Oya Ngai mũhonio, oya Ngai ũmenye ũrĩa enda, no oe Ngai ũmenye ũrĩa thũire. Yeah.